Ũmũthĩ tũrakũngũĩra kana gatheru. Gĩthomo kĩa mbere. Gũthoma kuuma ibuku rĩa Thama 12, kamũhari ka ĩmwe nginya ka inyanya, ga 11 nginya ga 14. Mwathani akĩarĩria Musa na Harũni marĩ o kũu bũrũriinĩ wa Misiri akĩmeera atĩrĩ, Mweri ũyũ nĩguo ũgũtuĩka mweri wanyu wa mbere wa mwaka. Ĩra andũ oothe a Isiraeli atĩ, mũthenya wa ikũmi wa mweri ũyũ wakinya-rĩ, o mũndũ nĩagecarĩria gatũrũme kũringana na ũrĩa mũciĩ wake ũigana. Angĩkorwo mũciĩ wa mũndũ nĩ mũnini ũguo atĩ ndangĩhota kũniina gatũrũme gothe, no ũnyitane na mũciĩ wa mũndũ ũrĩa ũrigainie naguo, ũgayane gatũrũme kamwe kũringana na mũigana wa andũ, na kũringana na ũrĩa mũndũ angĩhota kũrĩa. Gatũrũme kau no mũhaka magathuure kuuma rũũru-inĩ rwa ng'ondu kana rwa mbũri, nako gakorwo gatarĩ na kaũũgũ na gatakĩrĩtie mwaka ũmwe. Mũkaiga tũtũrũme tũu nginya hwaĩ-inĩ wa mũthenya wa 14 wa mweri ũyũ, hĩndĩ ĩrĩa andũ othe a Isiraeli magaatũthĩnja. Na rĩrĩ, andũ makoya thakame ĩmwe ya tũtũrũme tũu mamĩhake buremu-inĩ ya mwena wa na rũgongo wa mĩrango ya nyũmba iria tũtũrũme tũu tũkaarĩĩrwo. Nyama ciatuo ikaahĩhio ũtukũ o ro ũcio, na irĩanĩrio na nyeni ndũrũ na mĩgate ĩtarĩ mĩĩkĩre ndawa ya kũimbia. Mũkĩrĩa nyama icio mũgaakorwo mũhaana ũũ, Mũgaacirĩa na ihenya na mũkorwo mwĩhumbĩte ta andũ mehaarĩirie gũthiĩ rũgendo, mwĩkĩrĩte iratũ magũrũ na mĩtirima yanyu ĩrĩ moko. Ĩno nĩ thigũkũ ya Bathaka ya mwathani. Ũtukũ ũcio nĩngatuĩkania bũrũri wothe wa Misiri ngĩũragaga marigithathi mothe ma tũhĩĩ ma Amisiri, o na marigithathi mothe ma nyamũ, na herithie ngai ciothe cia Misiri. Niĩ nĩ niĩ mwathani. Nayo thakame ĩrĩa ĩgaakorwo ĩrĩ buremu-inĩ cia mĩrango ya nyũmba ĩgaakorwo ĩrĩ kĩmenyithia gĩa kũmenyithania nyũmba iria mũrĩ. Ndona thakame ĩyo, nĩngamwagarara na ndikamwĩka ũũru rĩrĩa ngaakorwo ngĩherithia andũ a Misiri. Nĩmũgakũngũyagĩra mũthenya ũcio ũrĩ ta thigũkũ nyamũre ya kũmũririkanagia ũrĩa niĩ mwathani ndamwĩkĩire. Ũkũngũyagĩrei matukũ-inĩ mothe marĩa magooka. Icio nĩcio ciugo cia Mwathani. Ngai arogathwo. Thaburi ya gũcokerwo tũkũmĩona kuuma Thaburi 116. Icokia. Gĩkombe gĩa kĩrathimo nĩkĩo tũgwatanagĩra kĩrĩ thakame ya Kristo. Gĩkombe gĩa kĩrathimo nĩkĩo tũgwatanagĩra kĩrĩ thakame ya Kristo. Nĩ kĩĩ ingĩrutĩra Mwathani nĩ ũndũ wa wega ũrĩa anjĩkĩte? Nĩ kũrutĩra ngũrutĩra Mwathani kĩheo kĩa ndibei, ndĩmũcokerie ngatho nĩ ũndũ wa kũũhonokia. Icokia, Gĩkombe gĩa kĩrathimo nĩkĩo tũgwatanagĩra kĩrĩ thakame ya Kristo. Mwathani nĩatuuragwo mũno rĩrĩa ũmwe wa andũ ake ehokeku akua. Mwathani, niĩ ndĩ ndungata yaku, ndĩ ndungata o ta ũrĩa maitũ aarĩ, nĩũũhonoketie kuuma harĩ gĩkuũ. Icokia, Gĩkombe gĩa kĩrathimo nĩkĩo tũgwatanagĩra kĩrĩ thakame ya Kristo. Nĩngũkũrutĩra igongona rĩa gũgũcokeria ngatho na ngũthathaiye, maũndũ marĩa ngwĩrĩire Mwathani ngũmahingia, ndĩmahingie ngĩonagwo nĩ andũ othe. Icokia, Gĩkombe gĩa kĩrathimo nĩkĩo tũgwatanagĩra kĩrĩ thakame ya Kristo. Gĩthomo kĩa igĩrĩ. Gũthoma marũa ma Paũlũ ma mbere kũrĩ Akorintho 11, kamũhari ka 23 nginya ka 26. Ariũ na aarĩ a Ithe witũ, amu ũhoro ũrĩa ndaamũkĩrire kuuma kwĩ Mwathani nĩguo ndamũkinyĩirie, atĩ ũtukũ ũrĩa Mwathani Jesũ aakunyanĩirwo, nĩoire mũgate agĩcokeria Ngai ngatho, akĩwenyũranga, akiuga atĩrĩ, Ũyũ nĩ mwĩrĩ wakwa ũrĩa ũheanĩtwo nĩ ũndũ wanyu. Ĩkagai ũũ nĩ ũndũ wa kũndirikanaga. Nao maarĩkia kũrĩa irio cia hwaĩ-inĩ, agĩĩka o ta ũguo akĩoya gĩkombe akiuga atĩrĩ, Gĩkombe gĩkĩ nĩ kĩrĩkanĩro kĩerũ thĩinĩ wa thakame yakwa, ĩkagai ũũ hingo ciothe mũkĩnyua gĩkombe gĩkĩ nĩ ũndũ wa kũndirikanaga. Tondũ hingo ciothe rĩrĩa mũrĩrĩaga mũgate ũyũ na mũkanyuĩra gĩkombe gĩkĩ, mũriumbũraga gĩkuũ kĩa Mwathani kinya hĩndĩ ĩrĩa agoka. Icio nĩcio ciugo cia Mwathani. Ngai arogathwo. Rwĩmbo rwa Injiri. Mwathani ekuuga atĩrĩ, Nĩngũmũhe rĩathani rĩerũ, endanagai mũndũ na ũrĩa ũngĩ o ta ũrĩa niĩ ndĩmwendete. Gũthoma Injiri theru ta ũrĩa yandĩkĩtwo nĩ Johana 13 1 nginya 15. Thigũkũ ya Bathaka ĩtanakinya, Yesu nĩamenyete atĩ ihinda rĩake rĩa kuuma gũkũ thĩ athiĩ kũrĩ Ithe nĩ ikinyu. Nake nĩendete andũ ake arĩa marĩ gũkũ thĩ na amendete kũna. Rĩrĩa Yesu na arutwo ake maarĩaga irio cia hwaĩ-inĩ, ngoma nĩarĩkĩtie gwĩkĩra ngoro ya Judas mũrũ wa Simoni Mũisikariota meciria ma gũkunyanĩra Yesu. Nake Yesu nĩamenyaga atĩ Ithe nĩamũheete indo ciothe, akamenya atĩ oimĩte kwĩ Ngai na nokuo acokaga. Kwoguo agĩgĩũkĩra, akĩruta nguo yake ya igũrũ, agĩcoka akĩĩoha taurũ njohero. Agĩcoka agĩĩkĩra maĩ kĩraĩ, akĩambĩrĩria gũthambia arutwo ake nyarĩrĩ, akĩmagiragia na taurũ ĩyo eyohete njohero. Rĩrĩa Simoni Petero aakinyĩrĩirwo, akĩũria Yesu atĩrĩ, "Wee Mwathani nĩwe ũgũthambia nyarĩrĩ?" Nake Yesu akĩmũcokeria atĩrĩ, "Wee rĩu ndũramenya ũrĩa ndĩreka, no nĩũrĩmenya thutha-inĩ." Petero akĩmwĩra atĩrĩ, "Wee ndũrĩ hĩndĩ ũngĩthambia nyarĩrĩ." Nake Yesu akĩmwĩra atĩrĩ, "Ndaga gũgũthambia, ndũrĩ mũrutwo wakwa." Simoni Petero agĩkĩmũcokeria atĩrĩ, "Mwathani, gĩtige gũthambia o nyarĩrĩ ciki, thambia o na moko o na mũtwe." Nake Yesu akĩmwĩra atĩrĩ, "Mũndũ ũrĩkĩtie gwĩthamba mwĩrĩ ndabatairio nĩ gwĩthamba hangĩ tiga o nyarĩrĩ ciki, tondũ akoragwo e mũtheru guothe. Kwoguo wĩ mũtheru, no ti inyuothe." Yesu aarĩkia kũmathambia nyarĩrĩ, agĩcokia nguo yake ya igũrũ, agĩcoka agĩikara thĩ harĩa aarĩ mbere. Hĩndĩ ĩyo akĩmoria atĩrĩ, "Nĩmwamenya ũndũ ũcio ndamwĩka? Mũnjĩtaga Mũrutani na Mwathani, na mũtihĩtagia hĩndĩ ĩrĩa mũkũnjĩta ũguo, amu ũguo nĩguo ndĩ. Angĩkorwo niĩ ndĩ Mwathani na Mũrutani wanyu nĩndamũthambia nyarĩrĩ, no mũhaka o na inyuĩ mũthambanagie mũndũ na ũrĩa ũngĩ. Gĩkĩ nĩ kĩonereria ndamũhe, nĩgeetha o na inyuĩ mwĩkage ũguo niĩ ndamwĩka." Injiri ya Mwathani. Nĩ twagũkumia we Kristo. Mũthenya wa kana gatheru Wambagĩrĩria thikũ ithatũ iria itũhunguragia ũhoro-inĩ mũnene wa ũhonokio witũ, na ũhoro ũyũ nĩguo ũkoniĩ mathĩnio, ikua na iriũka rĩa Mwathani witũ Yesu Kristo. Na thĩinĩ wa sakramenti mũgwanja cia kanitha, igĩrĩ ciacio Yesu aciheanire mũthenya ũyũ rĩrĩa aarĩanagĩra na arutwo ake irio cia mũthia, na sakramenti icio nĩ Ekaristia na ũbatĩrĩ. Ekaristia nĩguo rĩrĩa twakũngũĩra igongona rĩa mitha, tũkaririkana igongona rĩa Kalvari rĩrĩa Yesu erutĩire akue mũtharaba-inĩ nĩguo atũhonokie. Ũbatĩrĩ, sakramenti ya ũtungata, nĩguo wĩra wa gũtambia wendo na tha cia Ngai ũthiĩ na mbere, ũrũmĩrĩire mũhuano mwega ũcio Yesu atuonirie rĩrĩa athambirie arutwo ake nyarĩrĩ. Yesu ekire ũguo nĩ ũndũ wa gũtwenda na agatwenda kũna, na agatuonia atĩ wendo nĩguo gĩthimi gĩa ũtungata. Na ithuothe twĩna kamweke ga kwamũkĩra wendo na ũigĩrĩrĩki wa gũtambia wendo. Kĩu nĩkĩo gĩtũmi kĩnene kĩa mathĩnio, ikua na iriũka rĩa Mwathani witũ Yesu Kristo. Ngai kĩhoti yothe aromũrathima, Ithe, Mwana na Muoyo Mũtheru, nĩ gũtuĩke guo. Kwamũkagĩra mathomo ma mitha ma o mũthenya na rũthiomi rwaku. Subscribe thĩinĩ wa YouTube channel Wĩtĩkia Witũ kana Facebook o ũndũ ũmwe na Twitter Wĩtĩkia Witũ. Nĩ mathomo ma mitha ma o mũthenya o kĩroko rũcinĩ tene, no no mathikĩrĩrie o thaa iria ũngĩenda. Wĩtĩkia Witũ ũkĩreherwo nĩ Father Michael Thang'wa. Wĩtĩkia witũ rurumo, wĩtĩkia witũ rurumo, wĩtĩkia witũ rurumo, kana rurumo kĩciĩko.